irakinyira ri mutuce na ri na angi mari nao he andu marathiete mwena uri ungi kuaya na makirikanira matikahurwo mbica na ciahurwo ri no cia guikara ki ngarari-ini turonaga kuu minista waca tukona Kogi Mpendwa aca Mpendwa ndariho makirwo inyue ukai mugire kanyamu tutikumwika atia tutikumoposta bata inyue mumenyage mwiki inyue muria mwena uyu nduragwatwo ni uyu inyue mumenyage mwathie handu mukahura twara twire ta ki twari twa DP na makiiguanira magithie magikihurwo mbica makiamba makioya mambire makineo magicoka magioka kuoya kwa ndaba bururi muthungu makirikanira mutigatwikire handu sawa maginya stage re kumbe uria ukometete acipostire tene aria marona me ground Neba komera live mundu ona maita meri meme live on social media na neroreire na ritho haha ugerie tuhuke oye babura we toka hapo tumekuona wewe nugo tororagia atiriri kwi aini ho marathiete kwa Munyoro na turona me very proud magituhanya kinde ginya ke mapraka ke mamu wao bote turoria atiriri aya niki matari proud akora marare Aini na athondeki a content kuma Kĩrĩma-inĩ nĩmagĩte na gĩikaro na Rigathĩ wa Gachagua na mũtumia wake Pastor Dorcas mũciĩ kwao mwena wa Munyoro. Na harĩ aini acio kũrarĩ na Waithaka wa Jane, Tony Young, Mbote Njogu, Wanjiru wa Waya, Gĩthaiga na DJ Dibul. Nĩo marathiĩte kũu wa Munyoro kuonana na Rigathĩ Gachagua. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Mwambamba augĩte we love this so much, watu wakuwe united.